Tugacokia ngatho muno makiria ni unyitaniri waku ni ceceni ya Kameme TV. Thengio muno makiria ni gukorwo withurire muthegi wa ruriri gakunyita ugeni thiini wa mohoro Matuuraini. Reke twambe twamukire matemo maria mari thiini wa mohoro maitu hwaini uyu. Any health worker who absconds from duty will be dealt with in accordance with the law. Kanjo ya magavana kuga thirikari cia kaunti itire na mbeca cia kuongerera arigitani ikiro ngurani aria makoretwo maigite miro yao thi na aria mategucoka wira mari ugwati-ini wa kubutwo. Thirikari cia kaunti gukaya ni mathire maria macigomeire na kuhotomia utungata wa uthii wa nambere. Kaunti-ini ya Nyeri ikiremererwo ni thire wa makiria ma ciringi bilioni 1.5. Na kamiti ya ithurano na mihaka IBC kuheo mukana wa kurutororwo wabici-ini angikorwo matigukorwo marikitie mihango ya guthurima thairi gukinyaniria muthia-ini wa mweri uyu. Aya macio nimo matemo maria mari thiini wa mohoro Matuuraini. Gakunyita ugeni ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira cikwetagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria murutwo mwene gatagati ka arwaru 123 aria manireirwo gukorwo na murimu wa COVID-19 guku bururi-ini muthenya wa umuthi. Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri, murutwo uyu aragiire murimu uyu mucii kuria ithe akoretwo keheri-ini, aciari makiurio matigetikirie ciana guthie thukuru angikorwo mucii kuri na murwaru wa COVID-19. Maya mokete oriri njanjo ya murimu uyu itanyitwo gukorwo igikinya guku bururi-ini ica ikuhi. Thirikari ikiuga uria wothe gukorwo akiamukira njanjo eno niwe kwiyendera we mwene no ndegukorwo agithingiririo guthecwo njanjo eno kia hinya. Waithira wa Kihara na ripoti eno. Ciumia igiri tu thutha wa mathomo gucokereria, ministry ya ugima wa mwiri ni ikirite mukonde murutwo umwe gukorwo na murimu wa COVID-19 ona gutuika murutwo uyu arerikana aragwateirio murimu uyu mucii kuria ithe akoretwo keheri-ini thutha wa kunyitikana na murimu uyu. Thirikari riu ni iruteirie aciari mukana wa kwaga gwitikiria ciana ciao guthie thukuru kungikorwo kuri na mundu wa family wonekanite na murimu ucio, itanyini ria kurigiriria murimu ucio gutamba makiria thukuru-ini. If any of the parents or any of the siblings is in isolation, then it is very important that you keep your children under observation at home until tests are done on those children. Maya mokite oriri maruru ma murimu uyu maronekana gucoka thi ihinda-ini ria ciumia igiri hituku, ona gutuika kuringana na minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe no tene gukinyaniria matua o mothe kuona rirari ihinda ria mambura ma thiguku hamwe na ciana gucoka thukuru. Given the fact that we have just come out of the holiday season, given the fact that our children have just gone back to school, we want to maintain a very high level of vigilance and maintain the measures that are in place so that we can observe if there is any surges as a result of the cases of the holidays. Riri njanjo ya murimu uyu itanyitwo gukinya guku bururi-ini mweri turorete. Thirikari ni yugite ni iraraniria na honge ngurani iria iraheana njanjo na bururi ndugukorwo ukihuthira muthemba umwe wa njanjo, guku makiuga uheani wa njanjo ndugakorwo uri o muhaka kuri muingi o tiga aria marathaitira muingi honge-ini ngurani ta arimu na arigitani. The discussions that have been going on between the Africa platform, the suppliers all the way from Pfizer, Moderna, AstraZeneca, including also some of the Chinese ones such as Sinovac and Sinopharm. All these organizations are involved in the discussions to see when vaccines are coming to this country. But I've also emphasized, and I continue to do so, that
There is no mandatory vaccination of anybody. Andũ 123 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24 na ũũ nĩ thutha wa andũ 948 gũthimwo na gũcũngĩrĩria namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ gũkinya andũ 98,555. Arume nĩ merikanĩte gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtongoria harĩ namba ĩrĩa thirikari yanagĩrĩra o mũthenya, kũrĩa ũmũthĩ athuri 74 nĩo monekanĩte na COVID-19 na atumia nĩ 49. Andũ 412 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24 kũrĩa 378 nĩ arĩa mararigitagĩrwo mĩciĩ-inĩ, nao 38 nĩ arĩa marekereirio kuma thibitarĩ-inĩ itiganĩte, namba ya arĩa ahonu ĩkĩrũgamĩrĩra andũ 81,667. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara. Gavana kuma kaunti itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari nene ĩkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩa makaunti na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, kuona mĩhang'o ĩtiganĩte ya motungata ma kaunti ũndũ ũmwe na tabarĩra cia ũkũria ikoretwo irũgamĩtio kwa ihinda kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũihotithia gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa kanjũ ya magavana kuga nĩ gũthitanga ministry ya kĩgĩna bũrũri-inĩ kumana na gũcererwo gũtũma kwa kĩgĩna gĩkĩ. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Mĩhang'o ya ũtungata wa mũingĩ ũndũ ũmwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere makaunti-inĩ cia kũrũgama ciothe kwa ihinda. Wona akorwo thirikari nene ndĩgũkorwo erekereirie kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti ica-inĩ ikuhĩ. Gũkũ magavana aingĩ makĩhinyĩrĩria makoretwo magĩcũngĩrĩrio kuoya ngombo nĩguo gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte makaunti-inĩ. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ kanjũ ya magavana yandĩkĩire minista wa kĩgĩna Ukur Yatani ĩkĩmwenda kũrekereria kĩgĩna kĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, na kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ciringi birioni 94.7 wona akorwo ti ũguo makinyũkie ikinya rĩa kĩwatho kana marũgamie mĩhang'o yothe ya ũtungata makaunti-inĩ kumana na wagi wa kĩgĩna. Saa hii nikisimama mbele yenu kuanzia mwezi wa 10 kaunti sijapata pesa yote, na hii imeleta shida nyingi. Ukienda mahospitali hapa hakuna madawa, lakini mtu akienda hapo kama hakuna madawa ni governor. Rĩu tũrathiĩ na kĩndũ gĩtagwo free gear, tondũ kuma mweri wa October na November nginya December gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩrariricio nĩ National Treasury mbeca icio ciũke kũrĩ counties. Kaunti-inĩ ya Nyeri gavana Mutahi augĩte athing'ĩrĩirio kuoya ngombo ya mamirioni ma mbeca nĩguo kũgũra ndawa cia mathibitarĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA. Gũkũ agĩkaya kumana na kũrũgama gwa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria kaunti-inĩ ĩno kumana na ene kandarathi gũkorwo matarĩ marĩhwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhanĩka nginya kaunti-inĩ ingĩ ta Naikuru kũrĩa twĩkĩrĩirwo mũkonde nĩ minista wa kĩgĩna Peter Gatienya. Thibitarĩ itũ ya PGH na mathibitarĩ marĩa marĩho tũrateithĩkire nĩ gũkomba ndawa cia million 94 kũrĩa KEMSA, na tũrakombeirwo tu tondũ tũtikoragwo na mathirĩ. Ngari citũ irĩ hakuhĩ kũrũgama tondũ tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha petrol stations. Ũmũthĩ nĩ tũrona ũndũ wa mbere wa magegania atĩ kaunti itũ ĩrĩ na mathirĩ ma contractors milioni 417 iria tũtahote kũmarĩha na nĩ makĩte barabara, nĩ makĩte irathi, nĩ makĩte nyũmba, nĩ makĩte workshops. Zaidi ya bilioni 70 sijakuja mashinani. Ndio saa ngine wewe unaona mimi natoroka kidogo, naenda huko kupambana huko kutafuta pesa, kwa sababu wale wakandarasi wako maofisi wanatembea hapa wajalipwa, kwa sababu hii ni njia moja ya kuua serikali ya ukatusi au ukatusi yenyewe. Thengia wa tabarĩra cia ũkũria aruti wĩra makaunti-inĩ makoretwo matekwamũkĩra mĩcara yao ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, kũrĩa kaunti iria ihotete kũrĩha aruti ao a wĩra icũngĩrĩirio kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa ciũnganagia, gũkũ ingĩ icũngĩrĩirio kuoya ngombo metereire gũtũmĩrwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ thirikari nene. Tuna kaunti ambao zimeketi miezi mitatu wajalipa mshahara, lakini ukiangalia wale watu wa national government wanapata mshahara yao,
na hii ni njia moja ya kuua ukatusi. Muigana wa shiringi bilioni 316.5 nicio thirikari nene ibatie gutuma makaunti-ini ta igai ria bajeti ya mwaka uyu kuri ihinda-ini riri tari yatuma kigina kiu kwa ihinda ria mieri 3 mihituku. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed riu nĩehĩtĩte gũtongoria gĩkundi kĩa mũingĩ kũrutũrũra IEBC wabici-inĩ akiuga nĩ maregete gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gũthũrima thaĩri cia BBI. Mĩario ya Junet yũkĩte rĩrĩ mawoni ngũrani mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria megemainie na riboti ya BBI, gũkũ amwe ya atongoria makiuga ĩno nĩ thabarĩ mataratiganĩria ona hanini. Nũngari wa Kamau na ũhoro ũyũ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC yamũkĩrire thaĩri milioni 4.4 mweri mũhĩtũku kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya iria iratongoria mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa mendekithia ma riboti ya BBI. Mweri oro ũyũ wa Dithemba, IEBC nĩyacokire kĩamũkĩra ciringi milioni 93 cia kũmateithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya gũthũrima thaĩri ici, no rĩu kũringana na mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed, noria nowe umwe wa ikariri gĩtĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ũkinyanĩria wa BBI, IEBC ndĩrĩ na mĩtũkĩ ya kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ. Bado hatujachoka. Tunajua vile tulitoa wakina Isaac Hassan kwa ofisi. Kama wanataka wafate hiyo barabara watuambie mapema, tumalizane na hawa. Na vijana wako hapa. Vijana mko tayari? Muko tayari? Junet agĩkũa kũhota gũkorwo na karata karungu rwa metha IEBC ĩrageria gũthaka gũkũ akĩhinyĩrĩria mamoneirio ro haraya na no mwaka marĩkĩrĩrie wĩra ũyũ gwĩkinyĩria tarĩki ĩrĩa maheanĩte. Wanataka pesa, wanataka network, wanataka sijui nini. Mimi naona hii is a form of sabotage ya kusabotage BBI. Wakati walikuwa wanaangalia signatures za Ukuru Aukot, network walitoa wapi? Junet akĩhĩta angĩkorwo IEBC matikũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ na ihenya ota ũrĩa kwahoteka nĩmegũtacũkia ikinya rĩa kũmarutũra kuma wabici-inĩ. Kama itapita tarehe 30, wajue ya kwamba tumejipanga na tunajua vitu vile tunavyojua, na watatoka kwa hiyo ofisi bila hawa kupenda. Chebukati, kama umeingia kwa kikundi kingine, enda simama Bungoma kama governor ama senator. Pana sumbua sisi hapa Nairobi. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩathire na mbere kũhũrĩra ndebe riboti ĩno ya BBI, gũkũ agĩtetera mamwe ma mendekithia ma riboti ĩno akiuga nĩ megũka na moguni maingĩ kũrĩ bũrũri. What we are proposing is a solution to an existing problem, and we want Kenyan people to understand it properly. Mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri Amos Kĩmunya nake akĩaria arĩ wabici-inĩ cia Jubilee nĩaugĩte atongoria Mount Kenya nĩmeharĩirie kwambĩka kambĩini cia kũhũrĩra riboti ĩno ndebe na gũtigĩrĩra nĩyanyitwo mbaru na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. And then we'll be receiving the BBI within Parliament, so we're also preparing for that, and we started engaging with the members of Parliament from the different regions. We had over the weekend members of Parliament from the Mount Kenya region. Kuma rĩrĩa riboti ĩno ya BBI yarekereirio gũkoretwo na mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria, nao mũtongoria akoretwo akĩheana woni wake kũringana na mwena wake ũteti ũrĩa aranyita mbaru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tuikirie na riboti iyo na tugicokereria ni tugũkũrehera mangĩ maingĩ maria tũgũkorwo tũkũharĩrĩirie maria marĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Dawa ni ya Medevroboto funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered ×2.
Sasa ili tuhakikishe laini ni yako, nipe ID number, date of birth na pin yako. Okay. So ID ni 20445. Safaricom si waitishi mtu pin. Nitafunga hii line yako usiponipa hii maelezo. We, John, usinicheze by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Thirikari ya Kirinyaga niramenyithia aciari othe aria maiyuretie fomu cia basari na makihitũkio ni kamiti ati gavana wanyu Ani Waiguru niarugoretie uheani wa ceki cia basari cia muigana wa milioni 90. Basari ici igatwarirwo aciari thiini wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga niamũrĩte maski 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩ gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Hihi wena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ũgeni tuthi na mbere na ikereka rĩngĩ iria mohoro Matuuraini. Thirikari cia kaunti citirĩ na mbeca cia kuongerera mĩcara kũrĩ arigitani ikĩro itiganĩte hamwe na manathi arĩa maigĩte mĩro yao thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ mĩario ĩrĩa ĩrekereirio mũthĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya akĩmenereria arĩa manyitĩte itemi harĩ gũthararia motungata ma ũgima wa mũingĩ mathibitarĩ-inĩ kũrĩ arĩa maigĩte mĩro yao thĩ. Oparanya nĩarutĩte mũkana ũrĩa wothe ũgũthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ kwerwo makinya marũmu ma kĩwatho arĩ nĩ hamwe na marĩtwa ma arĩa magũbutwo wĩra gũcabithio kĩng'ang'a-inĩ. Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers hamwe na manathi arĩa megũthiĩ na mbere na gũtabania mũgomo wao ũrĩa nĩ mũgarũ na watho matikunĩrwo ritho nĩ watho. Uyu ni mũrũgamo ũrĩa ũrutirwo nĩ kanjũ ya magavana ũmũthĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wayo Wycliffe Oparanya akiuga thirikari cia kaunti citirĩ na mbeca cia kũmongerera ta ũrĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria na arĩa mategũcoka wĩra marĩ ũgwati-inĩ wa gũbutwo wĩra na marĩtwa mao gũcabithio kĩng'ang'a-inĩ nĩguo matikanaheo wĩra nĩ kaunti ingĩ. We are monitoring and shall circulate the names of the employees who have been terminated on account of indiscipline, in order for the workers not to be considered for subsequent employment by other counties. County governments wish to reiterate that any health worker who absconds from duty will be dealt with in accordance with the law. No worker should expect to walk out of their jobs and then walk back when they do so wish. The county governments are not a revolving door. Na kĩgeria gũcora mbica ya ũrĩa thirikari cia kaunti ikoretwo ikĩrũmbũiya mateta ma arigitani, Oparanya nĩ atarĩirie ũrĩa mateta mao mathikĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa magomete mwaka-inĩ wa 2017 na kũrĩa thirikari cia kaunti ciahũthĩrire makĩria ma ciringi bilioni 5.2 cia kũmahe njoherera ya mũcara kũrĩ arigitani othe arĩa maigĩte mĩro yao thĩ hĩndĩ ĩyo, gũkũ arigitani amwe makĩambatĩrio ngathĩ kuma ngurubu-inĩ ya L nginyanagia ngurubu-inĩ ya M na mĩcara yao ĩkĩambatĩrio nginyanagia ciringi 234,750.
Nao manathi arĩa mandĩkĩtwo wĩra na maratathi ma certificate makĩambatĩrio ngurubu-inĩ ya mũcara wa G kũrĩa marĩhagwo ciringi 71,870 o mweri kuma ciringi 49,370 iria marĩhagwo hau kabere, ũndũ ũmwe na njoherera ya ciringi 10,000 cia kũgũra uniform cia ũrigitani. Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers arĩa mandĩkirwo na maratathi ma gĩkĩro kĩa diploma a ngurubu ya H marĩhagwo ciringi 56,130 na rĩu nĩ mongereirwo mũcara ũcio na kũrĩa mamũkagĩra ciringi 83,380 o mweri. Ũmũthĩ ũyũ arigitani a ikĩro itiganĩte kũhĩtũkĩra thirikari cia kaunti nĩ mongereirwo njoherera ya mũcara hĩndĩ ĩrĩa metirwo wĩra wa hinahi kuma ciringi 30,000 nginyanagia ciringi 72,000 a ngurubu ya M, N na P. Gũkũ ngurubu ya Q na kwambatĩra mamũkagĩra ciringi 80,000. Na warigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers mamũkagĩra ciringi 20,000 cia njoherera o mweri na ciringi 10,000 cia wĩra wa hinahi. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana kwambũrũra marakara kũrĩ kanjũ ĩno, makiuga ona mũcere ndũhwĩte maĩ kuona arigitani aya magĩthing'ĩrĩria kuongererwo mũcara ũngĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũkũ ũtonga wa bũrũri ũgĩthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene. Please come and support our brothers and sisters who are healing. Kama 4 ama 5 zimeissue orders zinasema kwamba hii strike wasiende strike, wakienda strike itakuwa illegal. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe agĩcokeria ngatho arigitani arĩa metĩkĩrĩte gũcoka wĩra kuma kaunti-inĩ ya Mombasa. We are very grateful that majority of the people who have been asked to go on strike have ignored it and have continued to work. And I believe it is in consideration of the difficult times that they understand that the country is going under. Kaunti 33 nĩcio citarekuruhanĩtie na kũigamĩro yao thĩ gũkũ Mombasa ĩkĩhingia kaunti ya 34. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩanĩrĩire atĩ gĩtigakorwo na hũranĩri ya iturwa thĩinĩ wa ithurano nini mwena wa Machakos, Matungu na Kabuchai. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga atĩ kĩama kĩu nĩ kĩrĩ na ngwatanĩro njega na ciama cia ODM, Wiper na ANC na ciama ici ingĩ iria iranyita mbaru BBI na ũguo nĩ gĩkaheana kanya kũrĩ ciama icio kũhũranĩra iturwa icio. The party decision is not to participate in by-elections that are occasioned by the unfortunate deaths in Parliament of Senator for Machakos, parliamentary seat of Matungu, and that of Kabuchai. We are currently enjoying a period of constructive engagement with the Wiper Party, ODM, and ANC, and other parties, especially in the building of Bridges Initiative, as is obvious for all Kenyans to see. I didn't mention Ford Kenya as well. It is the decision of the Jubilee Party that, given the bigger picture of bringing this country together through the BBI avenue, ceding ground to the NASA parties in this instance is essential to ensuring that we do not open unnecessary arenas for conflict with our very able partners in the BBI. As for Nairobi's seat of governor, we are on standby mode as the matter plays out in the High Court and the Nairobi County Assembly.
Tugethina mbere, family ya James Kenyanjui, umwe wa andu atano aria moragirwo na njira ya unyamu mwena wa Karura kaunti-ini ya Kiambu ni uritie thirikari gutigirira kihoto kiao nikionekana. Maritio hindi ya mathiko ma Kenyanjui kaburi-ini cia Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Ningi maugite Kenyanjui ni mundu urereraga na araikaraga muturire wa thi na gikuo giake gigatiga mutumia wake hamwe na ciana ciake na thina kuona matirari na uhoti, riu makiuria thirikari guteithiriria family yo. Family yake mutumia wake ena twana tunini muno, very young, twana twiri tunini, na twana tu riu twatigirwo jukumu ya mutumia ucio na nyaciara we bao utari na hinya ni murigo munene muno we mbere ya mutumia ucio wa Kenyanjui na nyina, tondu riu ona mutumia wa Kenyanjui arigwa ugithi nako tondu athi kwa nyaciara kuria Kinangobu ndari ni kanyumba ka rumu imwe ya ukombora na family hamwe na family yake. No twenda thirikari itigirire undu uyu no guoria biu na umumenyeke na nigetha thutha-ini tukione mwana witu ndanorira uguo ni kwina undu thirikari yeka ni tondu wa ciana ici ciatigwo na ni tondu wa mutumia wake mjane na kihoto ithuĩ ikari a Mukongi mwena wa Kinangobu tũngĩũria tu kihoto gĩkĩke tondu wa mbere nyina wa Kenyanjui ndai na hinya wa guthi gwetha wakiri wa guthi gwetha kuria ihoto cia andu ciethagwo otiga tu atithe maceo ya thirikari oria thirikari ikuona niguo kwagĩrĩire ithuĩ ta aikari a Kinangobu kana aikari a Mukongi haria nyina wa Kenyanjui aikaraga niguo tũngĩenda na tuone kihoto kiu nĩ gĩakinyanĩra na tuone kũrĩ na ũndũ thirikari ĩngĩtũteithĩrĩria na arĩ mutumia ũyũ arutwo kanyũmba-inĩ kau agĩe na handũ angĩhota gwĩta hake. Thengiũ muno makiria ni gukorwo twaranite ikinya na ithuĩ nginya rĩrĩ twakĩrĩkia gwĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ. Twina mohoro mangĩ wona cihanda thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega mũgũko mũkĩnyitanĩra na Nũngari wa Kamau. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.